Hi everyone. Please be seated. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩterebetwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua gĩkĩgiritania anyitice mikuma honge cia ũrũmwe wa mabũrũri ministry ya marĩa matũrigicĩirie na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩkuo mũbango wa thirikari wa gũtheria rũũĩ rwa Nairobi ũtambũrũkĩtio. Nairobi River is a national shame. The level of pollution is unacceptable. We do away with the pollution, make the river clean and usable, create livelihoods for people along the river, make it a recreational center. Gachagua atarĩirie atĩ itanya rĩa thirikari nĩ kũmba commission ya mwanya ya kwĩhokerwo gũkinyanĩria wĩra ũyũ, no nĩguo gwĩka ũũ thirikari nĩ ĩrabatara kwaranĩria na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The president's desire that we create Nairobi River Commission to coordinate activities among all the stakeholders, because none of us can work on it alone. The amount of work that needs to be done is enormous. The resources required are substantial. The technical input that is required is quite something. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ igeria rĩake rĩrĩa gũtheria rũũĩ rũu rwa Nairobi rita rĩa mbere, arĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ mũtigairĩ John Mĩcuki rĩrĩa arĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.